Akiaria thutha wa kuoya matamu ma utongoria wa University ya Meru arĩ ta Chancellor, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Safaricom Peter Ndegwa nĩ agathĩrĩirie ũtungata wa mĩaka 10 wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity Dr. James Mwangi. James and I were talking about, for example, data science. In Safaricom, 3 years ago, we didn't have a very big team. It was probably 1 or 2 people. Today, we have 40 data science and data engineers. And we have probably the biggest amount of data that any organization can have. Ndegwa augĩte ũtongoria wake ũkĩte rĩrĩ thĩ yothe ĩrorete igũrũ ũthundũri wa kĩrĩu kũrehe kĩhonia kĩa maũndũ maingĩ na oho kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ. We have witnessed the profound impact of technology on societies and individuals, and we are committed to leading the way in this regard. As a company, we are investing heavily in new technologies, in research and development to stay ahead at the forefront of the digital revolution. Agĩtiriha itĩna rĩake rĩa ũtongoria wa university ĩno, Ndagĩtarĩ James Mwangi erĩte arutwo a university ĩno ĩrĩ na ikĩro ciothe kũmahotithia gũtuĩka andũ marĩ na ũguni bũrũri-inĩ gwata thĩ yothe. My challenge to the current and future student is to uphold and improve on this culture of hard work, curiosity to learn, innovative and disruptive mindset to solve society's problem, and self-determination to make a difference in the world. I want to urge all students, and I'm sure we'll talk at an appropriate time, regardless of your course of study, you cannot ignore technology. It will have an impact on anything you study. Unique opportunity to lead this university into a future that embraces diversity, technological advancements, and the changing needs of our students. Ndegwa egũtungata itĩna rĩa mĩaka 5 na itĩna rĩrĩ no rĩongererwo na mĩaka ĩngĩ 5. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.